Thutha wa mbura kuonania ta iceneti icigo-inĩ imwe cia bũrũri, Kenya nĩ moretio mehuge makĩria mu kwambĩrĩria ũmũthĩ na kiumia tũrorete mũrurumo wa mbura ELNINO nĩ ũgũcokereria. Kũringana na mwaria wa thirikari Isaac Mwaura ũnyitanĩri na rũhonge rwa ũrathi wa RIERA, icigo cia gatagatĩ ka bũrũri, rũgũrũ rwa bũrũri, gĩcũa-inĩ na Rift Valley nĩ ikwamũkĩra mbura nene kwambĩrĩria ũmũthĩ nginyagia kiumia gĩũkĩte. Tunatoa wasia kwa wananchi wenzetu kwamba wawe macho na waweze kuangalia arifa ambazo tunazitoa kuhusu mafuriko ili waweze kujisitiri ama kujiokoa kutokana na majanga yote ambayo yanaweza kutendeka. Nginyagia riu akenyigana ria 60 ni makuite kumana na mbura ino, 6 kuma kaunti nya magikua mathaa-inĩ 24 mahituku. Riu akenya 529 ni mahofanĩirio na mĩciĩ yao makĩria ma 100 igathũkangio, ũndũ itangĩingĩrĩkana kumana na mbura iria itanyĩtwo hathara ino yahota kwambatĩra. Igũrũ wa ũguo mathukuru 67 kaunti-inĩ 17 matingĩhũthĩka, amwe nĩ mahofanĩirio nĩ mũiyũro, nacio ingĩ itingĩingĩrĩka kumana na mwaraho, ũndũ ũrĩa wahota gũthararia mathomo Januari ya mwaka ũkĩte. Kuna nyumba 31 za shule zimeweza kuanguka na kuna mashule zaidi ya 36 ambao huwezi ukayafikia, na mengine pia yako katika maji, yani yamesombwa na maji kabisa. Kwa hiyo tunataka tu kusema kwamba shule zimeadhiriwa, ni vile tu kwa sasa hivi hakuna masomo, lakini tunatumai kwamba tutaweza kuingilia kati kama serikali kusaidia Wakenya ili waweze kupata afueni. Cigo cia irathĩro ria bũrũri ta Mbere South na Gatundu ya rũgongo, kũrĩa kũrĩ na damu cia Kĩambere na Karimino, nĩ kũmwe gwa kũrĩa thirikari ĩkĩrĩire mũkana mũhiũ, amu kwa mũhiano damu ya Karimino ĩrĩa yatanyĩtwo kũihũra ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 rĩu nĩ njihũru na yerekeire kuna. At some point, like Kĩambere had only 89 centimeters to go, but that subsided. So what we are advising Kenyans, fellow Kenyans, is really to be careful and to move away from around those dams, and they can monitor and we can give you that information even from this center so that they don't get affected, because it's actually a reality. For example, Karimeno Dam was supposed to fill in 5 years. It's almost full now. So the people around Gatundu North, kindly be very alert so that you don't get affected by that. Ihinda-inĩ rĩu mũtuthũko wa mũrimũ wa kũhoro gatema nĩ wĩrĩgĩrĩirwo kwĩhĩrĩra kaunti-inĩ imwe, kuona kwa ihinda rĩrĩ kaunti ya Lamu nĩ yandĩkithĩtie ikuũ 3 rĩrĩ na angĩ 105 marĩ hatĩka-inĩ. Tunahitaji usaidizi kama serikali, pia wale ambao ni wafadhili na wadhamini watuunge mkono katika kusaidia Wakenya katika mafuriko ambao wameathiriwa na mafuriko haya, na pia kama wewe ni Mkenya umsaidie Mkenya mwenzako. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.